Asante sana Naomi Karanja. Reke guoko gwaku kundware. Ndio kana ni urathiete game park. Sasa nilikuwa na shughuli zingine singeweza. Ushawaenda huko? Yes. Game park. Sasa ulikuwa umeenda kuona nini kuongea ukweli? Nilikuwa nimepeleka watoto. Juu kwanza ningekaa hivi nishindwe. Ni nini ulikuwa umeenda kuona huko kuongea ukweli? Ya gutwara ciana ni enjoyaga muno. Mathite makona nyamũ icio rĩngĩ iria matũra macionaga rĩngĩ. Nĩ game park kana haha twĩtaga kĩrĩa? National Park. Ndwĩ nĩ harĩ nyamũ ĩno ĩkoragwo haha kĩrĩa? Ĩno tũtwaraga ciana haha mahingagĩra nyamũ. Oha. Haha kaburi ĩno haha ya Lang'ata. Aha, Giraffe Center. Jamu ya center ya tũtwara tondũ ona mĩrũthi ĩkũ. Game park ndwĩ nĩ ũkoraga mĩrũthi ndĩrĩ ĩrokĩra. Mwathiũrũrũka mũkamĩa. Muka mutonete. Muthuri mata kwanjĩrire atĩrĩ. Kĩrĩa monire no ngĩrĩ. Yes. Monire o ngĩrĩ. Ina kĩndũ kĩgĩtaga ku zebra. Na thwari rathia. Icio nanga mationire. Zebra. Monire ngongĩ. Mathiĩte rĩkũ? Ũrĩa wamatwarĩte ndimenyaga rĩu. Mathiĩte rĩkũ? Ngwĩciria marĩhĩte wega, matiarĩhire wega. Muthuri ũcio njĩra atĩ ndaumire haha igũrũ. Rĩu etereire. Panisani. Ena thimũ igĩte tayari na kana kamera. Etereire kuona mũrũthi ũkĩrũnda rĩ. Ũkĩrũnda zebra. Mũrũthi kana mbogo. Kĩrũndwo. Rĩu rĩ maũndũ maragĩthio na mbere makĩritũhĩte. Tondũ rĩu gũtonyona haha Nairobi haha rĩ. Na haha njiguire kwanja njiguire andũ makiuga mĩrũthi ĩrĩa ĩkoragwo haha na nĩ mĩrũthi ya magegania. Tũraga yotaga riũa. Gũtirĩ mũndũ menyaga ĩhantaga rĩ.